Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ũmũthĩ atinda kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa atuĩkanĩtie matũũra-inĩ matiganĩte akĩaranĩria na mũingĩ. Akĩaria taũni-inĩ ya Embu, Kalonzo oigĩte ya Kenya nĩ maritũhĩirwo nĩ thogora wa mũtũũrĩre ũrĩa wambatĩrĩtio nĩ magoti marĩa thirikari ithiĩte na mbere na kũgathĩkĩra Kenya. So the time has come tuseme enough is enough. Na kusema, unajua tulikuwa tukisema punda amechoka. Sasa punda waacha kuchoka, ameanguka chini na mzigo. Wazazi wanalia, kila mtu anaumia. And therefore we have to correct this situation. Kalonzo oigĩte mũbango wa thirikari wa waki wa nyũmba ũratunyũkithia mĩgũnda ya mũingĩ kĩa hinya rĩrĩa Kenya arĩa andĩke magathĩkĩrwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 kĩa mĩcara yao. Igoti nene na igoti rĩa gũcokia macira riko nĩ merĩga gwathana igoti rĩ nĩ mũgarũ wa watho, ĩndĩ thirikari nĩ ĩhĩtĩte kũrĩkinyanĩria. Hata wanasema bomoa kila mahali, housing tax, kodi ya nyumba. Alafu nimeona hapa moja wamejaribu pale, lakini unauziwa 4.9 million, unalipa miaka 30 na unatozwa ushuru kwa nguvu, upende usipende. Utamu wa kutoa kodi ni kutoa kwa hiari yako, sio kulazimishwa. Nami nawaambia kabisa Wakenya ambao wana payslip, hakuna mtu ambaye halii. Nilisema mimi Mungu anijalie niwe rais wa 6. First ile inaitwa executive order ni kutoa ushuru huo wa nyumbani kabisa. Kalonzo erĩte aikari a Embu nĩ aharĩirie kũrirũkia federa kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president kĩa mwaka wa 2027 nĩguo gwethera kĩhonia mathĩna marĩa bũrũri ũragerera hamwe na kũrehe ũtongoria mũrũngĩrĩru bũrũri-inĩ. Lazima nilete hii kiti nyumbani, si ni kweli? Wangapi wanasema tulete kiti hapa nyumbani jamani? Wangapi? Basi lazima tuungane pamoja. Sera zikiwa mbaya, maisha yanakuwa mabaya. Kwa hivyo sisi hatuwezi kulala, ndugu zetu wa Embu, wa Eastern Province, wa Kenya wenzangu. Nione uchumi kiharibika, na hali nina uzoefu, nina njia ya kusaidia Kenya hii ipate heshima yake na mwananchi wa kawaida asomeshe watoto. Kalonzo akoretwo icera-inĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩa atuĩkanĩtie kaunti-inĩ itiganĩte hamwe na Meru na Embu. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.